Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watonyire gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari yacũngĩrĩirio gũtua matua maritũ ma kũgitĩra mĩoyo kana ũmatho wa Akenya. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mũtuthũko ũyũ, President Uhuru Kenyatta acagũrire kũgitĩra mĩoyo na agĩkĩra kĩrore mawatho marĩa etĩkĩrĩte na njĩra nene nĩ mathingithĩtie mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ. With significant progress registered in the containment of COVID-19, I believe it is now time to shift our focus from survival to coexisting with the disease. And in that regard, my administration will be rolling out the third financial stimulus program designed to accelerate the pace of our economic growth and to sustain the gains that we have already made. Thutha wa kũng'ethanĩra na mĩrurumo ĩna ya mũrimũ ũyũ, mũrurumo wa kana ũgĩkorwo na marũrũ makĩria, President augĩte namba ya arwaru erũ ĩkoretwo ĩgĩkundera o mũthenya na kwa ihinda rĩa hakuhĩ mweri ũmwe, gĩkĩro kĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ gĩkoretwo rungu rwa gĩcunjĩ gĩa 5%, na tondũ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri rwendekithĩtie bũrũri wa Kenya haha no ũregerie mawatho ma COVID-19, President augĩte harĩ Kenya ihinda nĩ rĩrĩ. The number of persons gathering for in-person worship is now reviewed upwards from 1/3 of the congregants to 2/3, provided they adhere to all the health protocols. In the same regard, and by the authority vested in me as president, I hereby order and direct that the nationwide dusk to dawn curfew that has been in effect from the 27th of March 2020 be and is hereby vacated with immediate effect. Igũrũ rĩa ũguo, President no athĩte honge itiganĩte cia thirikari cigathĩke mĩtaratara ya kũhoroheria Akenya mũrigo wa mũtũrĩre. Ministry ya maguta na wenji wa mahiga yathĩtwo ĩtigĩrĩre nĩ yathugunda mũbango ũrĩa ũgũcokia thĩ thogora wa maguta mbere ya Christmas ya mwaka ũyũ. Ministry ya gĩthomo ĩrĩtwo ĩtigĩrĩre nĩ yaka irathi 10,000 iria cigũteithĩrĩria kũnina mũkimano wa arutwo na kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũgwatania mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo igũrũ rĩa mĩtaratara ĩngĩ. Noting the success of our administration's policy on 100% transition from primary to secondary education, Kenya shillings 8 billion to the Ministry of Education for the CBC Infrastructure Expansion Program. President erĩte Akenya metĩkĩre kwamũkĩra njanjo ya kũhukia COVID-19 kĩhinyio, ũndũ ũmwe na gũtĩa mawatho marĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yarĩire. Gũkinyĩria rĩu, Akenya 5 mirioni nĩo marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ĩno, rĩrĩ bũrũri wandĩkithĩtie arwaru erũ 117, na gĩkĩro gĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ rĩu kĩrakinya 2%. If there is anything that we have learned, not only as Kenyans but as Africans, from the COVID-19 pandemic, is the essence of self-reliance. As the first step towards this goal, we as a government have established a company to facilitate this venture in the name of Kenya BioVax Limited, and therefore the Ministry of Health should operationalize this company to build a form and fill and eventually manufacture vaccines in our country by Easter of next year. Rĩu mwĩhoko wa Akenya aingĩ nĩ atĩ mwerekera ũrĩa warutwo nĩ President Uhuru Kenyatta wa gũtirĩrĩra mĩtũrĩre ĩrĩa ĩrathingithĩtio nĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũkũhanyũkio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru, Mwea, kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.